Matũra-inĩ maingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kaunti-inĩ ya Murang'a ĩrĩho mũingĩ ũkoretwo ũgĩcakaya gũcoka kwa njohi njĩkĩrĩre mũkana na ĩtakinyanĩirie ikĩro ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria ikuũ kũrĩ arĩa mamĩnyua. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie maabitha wathani wa matũra na borithi sub kaunti-inĩ ya Kahuro kwarĩra mĩtaratara ya kũhĩtana na arĩa maratwarithia thũgũrĩ ĩno na mbere. Tunafurahia sababu the Multi-Agency team imefanya kazi mzuri sana, sababu tumetembea sub county mzima kufuatilia watu kama especially wenye wanafanya biashara ya pombe kama wanatii sheria. Munini wa komishina mwena ũyũ nĩwe Esther Mwaura akĩũria thirikari ya kaunti ya Murang'a gũthũrimaga kũrĩa maraheana marũa ma kũiga irabu amu cingĩhĩte na nginya imwe kũrĩa cigĩtwo gũtiagĩrĩire. Tunaambia the county government, tafadhali consider the future of this community. Haiwezi kuwa baa zinakuwa mingi kushida maduka za kuuza chakula. Hizi baa wenye watu wanakuwa licensed, zingine wanapewa 24-hour license. Ziko kwa vijiji. Zingine zinapewa license inaitwa bar and restaurant. Zingine license inaitwa night club. Wengine hata ni room ya 10x10. Zingine hazina hata choo. Thĩna ũngĩ augĩte nĩ gwĩkururia kwa wabici ya thitango cia mũingĩ rĩrĩa maikie kwĩrwo ngono, akiuga amwe ao na nĩ andũ moĩkaine ndoĩ nĩkĩ kĩgiragia mahingũrĩrwo thitango. Hao wenye wanaona wapeane protection. This is ile mambo ya kufuatilia mambo ya ulevi. Hii ni national program. Ni kazi ya serikali. Hatuelewi kwa nini watu wengine unachunga mtu mwenye anaumiza jamii. Anaumiza jamii. So kila kitu imekuwa presented kwa wao wanafaa kufanya prosecution, lakini hakuna kitu imeenda through. Hakuna maneno imeenda through. Lakini tunaendelea kufanya sababu jamii ni lazima ichungwe na kila mtu ni lazima atii sheria. Ni lazima kila mtu atii sheria. Kama unauza pombe kuna sheria. Mbara ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ maabitha rũhonge rwa Nakanda gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Nakanda, we are not relenting, we are not even sleeping to ensure that we eliminate alcohol and drug use among our youth, among our communities, and anyone who is hindering that process is hindering the government in achieving its mandate. Onao maabitha NTSA maugĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka barabara-inĩ ĩcũngagĩrĩrio nĩ matereba gũkorwo manyuĩte njohi kana ndawa cia kũrebia, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati mũnene. Kulingana na takwimu ama statistics ya Kenya, tumekuja kugundua ya kwamba utumiaji wa drugs na alcohol ndio inasababisha sana ajali barabarani. Na tungependa kujulisha the public of Kenya, tafadhalini tuwache kutumia madawa ya kulevya na pombe wakati tunaendesha magari. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahuro Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.